Orĩte nĩ mũthuri wakwa. Ngai. Nĩ Nyambura wa Njihia kuma itũũra-inĩ rĩa Gatuĩkĩra Marĩira aihũrĩrĩirwo nĩ kĩeha aririkana mũthuriwe Njihia wa mĩaka 55 ũrĩa mena twana twĩrĩ twa airĩtu hamwe. Orire o Dithemba ya tarĩki 27 na ndaigana gũcoka na thome. Ngĩciria tondũ kwarĩ thigũkũ-inĩ nĩ egũka. Ngĩtinda Saturday aga gũka Saturday ũtukũ bado nĩguo ndarokire Sunday gũthiĩ kũmwetha. Na nginya thimũ ciake itiaingĩrire ndahũra. Kuma hau tũgatwarwo itũũra-inĩ rĩa Ndaragwa o gũkũ Marĩira. Nyina na ithe wa Simon Kamau manyitĩte mbica yake kũrĩa nginyagia kũra gwake tarĩki 24 wa kenda mwaka mũthiru. Arĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Marĩira na gũkũ mũciĩ maikaraga na cũwe rĩa mũico. Nĩaumire cukuru hwaĩ-inĩ na agĩũka ngĩmũkora aikarĩte haha nja akĩnjĩra, "Cũcũ, nĩwe njetereire ũhe mbeca ngagũre ibuku rĩa homework." Ngĩmũria riumaga mbia cigana, akĩnjĩra ũngĩnengera ciringi 150 nĩ njega. Kuma hĩndĩ ĩyo Simon ndiacokire kũmuona rĩngĩ, na kwarĩ mathaa ma thinacara hwaĩ-inĩ. Ndĩrenda gũthiĩ kũgũra ibuku rĩa homework, ndarĩ na ndirĩ thĩna niĩ ndonete naguo, athiaga kũgũra mabuku ngakĩra. Na kwĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩtũ o gũkũ Marĩira, mũthuri ti David Gĩtaũ wa mĩaka 75 kana mũthũngũ ta ũrĩa oĩkaine gũkũ kumana na gũkorwo andĩkĩte andũ aingĩ mĩgũnda-inĩ yake ĩtiganĩte ya macani mwena ũyũ, onake orire tarĩki 27 Dithemba. Mweri 28 nĩguo ndaiguire nĩ arorĩrĩrio, na tondũ ena mburoti nĩ akomaga Marĩire nyũmba, na rĩngĩ no akome ikũmbĩ akĩrĩ na nyũmba. Rĩu tũmenyaga ndarĩ, rĩu twamenyire na thikũ 3 atĩ ndarĩ gũkuhĩ. Nĩ mũrĩmi ũtuaga rĩngĩ ta kiro 30,000 thĩinĩ wa mwaka. Ũguo nĩ kuga thĩinĩ wa mũthenya ũmwe nĩ akoragwo akĩhe factory itũ ya ikũmbĩ ta kiro 100,000. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩte nĩ hathara nene mũno kũrĩ aikari a Marĩira na kũrĩ bado kũrĩ factory itũ ya ikũmbĩ. No ũrĩa ona ũramakia aikari makĩria nĩ Patrick Karanja ũrĩa nginyagia kũhurũka wĩra gwake mĩaka 2 mĩthiru ararĩ mũthigari wa mbirarũ. Nĩwe wa ica ikuhĩ kũra gũgĩtuĩka aumire gwake tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ kwĩ rũcinĩ rwa thaa 11 na nginya ũmũthĩ ndaigana gũcoka. Aikarĩte na jeshi mĩaka 35 na akaruta wĩra, na nĩ hĩndĩ arokire kũhurũka ena mĩaka 2 kumba rĩrĩa arahurũkire. Ithuĩ nĩ tũmakĩte nĩ ũhoro ũcio na tũgakĩgeria gũkaya na makaya mothe nĩ tũthiĩte Kangarĩ na kũrĩa kũngĩ. Othe maretĩkanĩria ici ti ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria rĩmwe ikoretwo ikĩoneka bũrũri-inĩ. Cibũ wa Marĩira akiuga nĩ makoretwo magĩteithania na rũhonge rwa ũthuthuria DCI kũgeria kũrigicũra kĩriga gĩkĩ amu aya othe morĩte thimũ ciao nĩ ciahorire. No tũgĩkoretwo still tũkĩgeria tuone kana andũ acio no mekuonekana marĩ muoyo kana matarĩ ho. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ akaunti icio gũkorwo cikĩoparĩtwo ũnginyĩire. Ona bamĩrĩ ici igĩtegaga endwa ao mahoya-inĩ irerĩgĩrĩra ona honge cia borithi na cia ũthuthuria nĩ igwĩkĩrĩra kĩo ona makĩria kũmateithĩrĩria gwetha andũ ao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Marĩira Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.